Arimi a kahua riu maya gucokwo ni mwihoko wa kuonaga umithio wa thithino yao thutha wa ngwataniro ya gibũrũri ya thutha cia kahua naku gukorwo igitindika kugia na kanya ga kwendagia kahua kao mũnanda-ini wa kahua wa Nairobi na njira ya imwe kwa imwe kugerera Kambuni cia Arimi. Na riu Kambuni citanyiheire 10 ni cireketie kuheo marũa ma kuingira thogoro-ini ya mũnanda wa Nairobi na umuthi arũgamĩrĩri a Kambuni ici mauma na mũcemanio wa kuheo mathomo ma uria marionjorithagia kahua kao na riri nĩrĩo rita rĩa mbere mũrĩmi wa gĩkĩro gĩa thĩ gukorwo akiheo kanya mũnanda-ini uyu. Marketers nĩo maheagwo kahua ni society citu na kahua kau wona gathie thiini wa warehouse ni kuri samples nyingi muno mendagia matumana kuu ni mekaga direct sales niguo ndirenda kuga thutha wa mũrĩmi atoy koguo mbia icio ciothe ikwendio mũrĩmi ndari handũ acionagira tona ndakiwe kahua wake ni karendio nanja. Gukinyeria mũthia-inĩ wa mweri wa Januari mwaka ũyũ Kambuni kuma gĩtaro kĩa Mount Kenya iria ciahetwo marũa rũhonge-inĩ rwa thoko ya mũnanda CMA ni Kenya Coffee Marketing Agency Limited, Kiambu Coffee Marketing Limited, Meru South Coffee Marketing Company Limited, United Eastern Kenya Coffee Marketing Company, Meru County Coffee Marketing Agency Limited, Murang'a Coffee Dealers Limited na Embu Coffee Farmers Marketing Agency. Marketers aria marekagiriria unions kana society ciendie kahua nanja itari na gucungwo maundu maingi ni mendagia kahua nanja. Society citu iria irareha kahua mbeca iria nyingi ni iria ciendetie kahua through the direct sales. Iyo ni raini imwe itakoragwo inditu tondu yendaga muguri oke one kahua kana wo mutumire sample ciaku mucoke through the email na maundu maya mangi mwariririe thogora. Kwandikithio gwa Kambuni ici gukite riri thothaite cikoretwo cigitindikana na mogaruruku matiganite sekta-ini ya kahua na ica ikuhi bunge nirigite kweheria umwe wa mitaratara ĩrĩa ĩrahuthĩkaga harĩ kũramata thogora ya kahua gũkũ bũrũri-inĩ na riu no mitaratara ĩrĩa ĩtigarĩte na umwe wa mitaratara ĩno ni urahe CMA mahinya ma kũramata thogora ya kahua mũnanda-inĩ wa Nairobi na ũguo gutigĩrĩra mũrĩmi ni aragunĩka. Matho mamwe turarega tocio watwikire uraninirwo ni parliament uraugite ati ginya department ya agriculture ya afa niri ikoragwo involved thini wa ku determine mbeca irio uraheo thi ukiendia kahua nanja. Reforms citu ciokire ni undu wa kindu kimwe mũrĩmi wa kahua ateithike na nikio former president athondekire committee na akiuria committee thiei muike uria wothe kungikika na mucoke mwiguria atiriri mũrĩmi witu thutha wa gwika ũũ nĩ kuona kahua mũrĩmi witu nĩ gũkorwo ekĩte value addition ya kwagĩrĩire. Na riu thothaite nĩ ciũrĩtie CMA gũtigĩrĩra arĩmi nĩ maheo kanya bodi-inĩ ya mũnanda wa kahua wa Nairobi nĩguo makahota gũtetera arĩmi na njĩra ya imwe kwa imwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.